tugicokerera thirikari tu governor ukugaragia ugutariria tiriri andu aria mandikitwo ka mari appointed magoti ni wega metikirie appointing authority kuruta mawira mao. That's all. So CC for example gutwika ati no ahote guthii igoti-ini taru we ukira kufuta CC waku ri ke gwete murata wakwa bigo tondu ndangikira kana ni gutumira ritwa riake no athii igoti-ini gukugiria kumuingata niho ndagutariria atiriri ina number of cases nituonete gugithii uguo na niho ndirakwira it is not correct gutiagirire guthii uguo abana tondu the minister must serve at the pleasure of the appointing authority. Otherwise, you can't have a functional government. Okay, thank you. Atiriri. Andu akiambu. Gucokereria hau. Nitakunania nimekora matete ihinda inene muno. Uraitwo kana hihi mieri kenda yathira governor tacokete wabici-ini abatie ukiehera na kana guguikara ngucanio eja ministers niake kana CC Muthuriti Nyoro eho ni acting minister tiake maria governor mwikore mwe kiagago muno county area irutite muthamaki idea ri tondu andu mathuragwo mari eriri hena innovation igiri itarutire wega innovation ya Kiambu na innovation ya Nairobi ugacaria mwana siasa niwe governor figurehead ugatua mundu technocrat niwe deputy neta kuguthanyo ni igire na ihiga rimwe you must have two in one ti mundu ti ati ugathie twin track iyo tondu tari Nyoro aonekanaga ni andu marenda na agitwika ndangikiona siasa tondu itu no wena muingi he oguo kuingira ground na no gukuona Sonko na igathi riu nitukora turigwa atiriri siasa ithakagwo na at what point iko ikanyitana na watho totaru era chine we speaker wa Nairobi county no atora roraga Chege wa Mwaura ni wathanaga no watho ni watuiwo urona riu ri governor ni MCA wa Chege wa Mwaura angane wa bia na wagara na ni mwanake muge muno no era chine we ona muthi Sonko angehera era chine we ngieka ati riu njugi atiriri ni arihagwo no arihagwo liga akiriwe speaker no ka ni Kiambu ri naguo ni the other way tondu kugigatuika governor ni ehera ri gutuikaga mwagithuriro mwena one mindset na nicio ala assist United for Kiambu itirutaga wira Quirini na mundu etagwo Mugwe United for Kiambu ni ndari nao no ngicoka ndamenya uria waititu abangaga ni ngimeherera na nikio ndaguthirwo mucarica muuru muno haria hetagwo Ruiru tondu acio nio mahirwo rigi macindari yake ya nomination tondu nio mendagwo ni system ni kuyua iro ni kuyua iro. In fact I have suffered for my belief tondu na kwenda hindi twari bunge ngisupport mundu etagwo James Muhoro wa Kiambu aigire SRC ngihurwo ni andu akodi ngirwo ndi mwikundira atetera no ngwire several account no ria ndakirwo ODM ngirugama no horo wa national no gatuika ndi musaliti wa gwitu. So the point I'm trying to say, I have suffered for my beliefs and it's okay. Rugo kama maundu megie county ri CC no to ria president akoragwo githura minister ona thaa mugwanja ne rowera ni wathira ndari advisor thini wa office ni ya Raila na twirirwo atiriri marwa-ini ma appointment we serve under the pressure of the prime minister angiokirire muthenya uyu ona kuri na contract ya local agreement ya miaka 3 njero ne ndavutwo niguo nguthie tondu ucio niwe uhete wira na ti ati thiete ngahaica ngathi ta civil service na niguo he kwenda guko kwina differentiation andu a local agreement political appointees na mundu wa PNP wa kuhaica hau ni hena lakuna iho na nikio ndirakena ni ndodo DPM Directorate of Personnel Management ni cokete equivalent council of governors na nyumu thondeke yanyu nigetha magakorwo magiteithia advisory uhoro wigie maundu tamariku tamaya tondu uhoro ti wa riba. This is a political issue ndungikorwo nini urangararia na ni ndiguhete wira undeithie kuruta wira tondu ici riri governor no wagire kwa kiruta mawira macio mothe no gutire undu wena mako ikunegerete umuteithiririe iri gacoka gatuika atiri uri wa mukararia ba kuiguithania ni uru no hakiri ona undu ungi hau governor akwira wiyere ni ugutikira kuiya nigetha tuike riu niwe akuhe wira. So there are so many gray areas no anyita na maundu macio ni mo senate ya kiaririria igatuithania cira horo wigie watho. But one thing is for sure, you cannot legislate character. Mundu uria ukoragwo na uigirire ku chapter 6
nigetha athurwo athie ĩrĩa ĩtatũmĩrirwo andũ nginya matarĩ mathurwo Waititu na Sonko nĩ o rĩu meko nĩ kĩoro ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ndĩmagwetaga mũno tondũ nĩ a very good example, bad example. Tukaiga atĩrĩrĩ matirĩge kuoheria na gũkũ nĩo sawa kaĩ mũndũ akuaga merĩ niĩ reke ngwe ndiĩtigagĩra I speak the truth and the truth is always said gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩkaga maũndũ the same with expected results. Well ngĩmatetera mũingĩ wakĩrĩ na option ya kũmathura kana kwaga kũmathura no mũingĩ ũgĩthura mũingĩ ũhenagio mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo social welfare system. Tarĩu andũ othe marenda ũkaigua Joho nĩ aheanire 2.6 million na hĩndĩ ĩyo disaster management nĩ account government araga gũtwĩra account government ĩreka atĩa nĩ mbeca ciake we mwene arutĩte kũ nĩgetha aheane. The point I'm trying to say is this, mũingĩ ndũgatuĩke ningĩ nĩ ũkũheneka onaguo ũhĩge na nikio Kimuri University very important okorwo gũtirĩ na ũrimũ ũcio ũkoragwo thĩinĩ wa andũ aingĩ rĩ Kimuri University ndĩngĩrĩ relevant. Thank you. Atĩrĩrĩ ũngĩũka gũkũ no nginya ũrĩkĩra andũ thitima ũkinyĩtie kũ barabara ũkinyĩtie kũ insecurity andũ marauga rĩu kwa kuki andũ maraiya kũrĩa magatonyia ng'ombe kũrĩa kwa kuki Galman gũthiĩ na mbere ta twĩre ari mũndũ wa Laikipia ũrakwĩrorera amenye gavana uma gũkũ county ũmĩkinyĩtia. Very quickly, security, particularly how boundary to Baringo, continues to be an issue that is under management. Na onari ugo kwina wira wa birithi wa Baringo. The Baringo, there is one issue. Na issue yu magatiati. Na niudu wekaine throughout the security system. Okay. But the reality is that there is that issue. There are also some other active steps to reka. Here deployment here officers na ki here go tidika no dusho. Number two, Laikipia ugira short range ni bitu kwetwa na mbura wathi na Tiati wathi na Samburu wathi na Isiolo gutire, meaning ng'ombe ni cikurukite na guku, and again ni wira urathi na mbere. So I think that's all I would like kwaria uhoro wa security. Ngeda mututhikiriria menya atiriri ni kindu tumanajaga every day and every week tondu that's the job of government. Ugiuka uhoro wa barari, first of all ndakwira turi acerere mieri 10, which means wira uria tukwenda kurikia might be less. No target twirari twikire kilomita 700 maram bacho na rubeca cirokire mbeca ciri ucitu andũ maranjũria ta twĩre tondũ mbeca nĩ irokire rĩ nĩ maũndũ marĩkũ rĩu twetereire kuma kũrĩ kama rĩu mawĩra mabara icio ndĩrakora 700 kilometers of gravel road. In fact kiumia gĩkĩ tondũ nĩ tũra succeedire police road making equipment o ta ũrĩa thirikari ĩlicaga maũndũ mangĩ wenda kũgũra no dina mbia njiganu cia kũgũra at once no licire nigetha ngakĩrĩha over 5 years service. No, you lease the equipment ni tiba na grader na ki warikia kuriha after 5 years ri ni ciaku no umuthiri ndugwitio oko grader ni ya milioni 14 ugatiba ko tiba ni ya milioni 7 ri ndugwitio ciothe ugwitio 780 uneo tiba ni guthi urihite uguo na equipment icio in fact iroka Wednesday kuria Nanyuki twina cherehe na muke niki nigetha tuhote go stretch kangoto reka ria twinako to bigger and better service. So tukona na ithuĩ we also turageria ku negotiate national youth tondu mari equipment nyingi muno equipment imwe cikoragwo naku nigetha na makaruta. So riu banira private sector contractor ria twandikaga contract na equipment citũ na andu hi ta NYS nigetha tuhote gwika kilomita 700 ma maram mwaka uyu. Smart town ya weyũmĩrĩrie na Jabet na Naibo cirĩke mwaka uyu. Theater cia Ramuria, Doldo, Didika na kũndũ gũgwĩtwo Muruti tuci-equip kurika irarika physical building tuci-equip mwaka uyu. Maundu macio ni mutureka thitima kati yaku thitima ni Kenya Power na Kenya Power mena last mile connectivity tuthiite tuka agree na kinyana PS na kina ministry of the because ni harari primary schools
kirundo mirongo iganona itarari na thitima na nicio marathi na mbere na gwikira raini ria ndaya ya kuma Rumuruti guthie kuma Nyanyuki guthie Rumuruti nigetha ikue mwaki stabilize na kuria nikio wonaga Nyahururu na Rumuruti guthie uguo kinya mara thitima ci horaga all the time raini iyo nayo ni irakwamite no riu ni ngwamuku nigetha mwena ucio thitima nawe stabilize out mahote gugikora tugitiriha tondu ngone muracemania ndiro riu mahinda makwa ni mathira hena mundu roiga ati mwa kunyitana na noigura ndirakwira mwa kunyitana ati ni mukagayanio ta maiya theru na ningeuria tondu mwanyita muona na to mwanyitana muona gaki hikiwa kukia mwisho kuri andu gwiciria ati to gwikia kura ni horo wigi resource andu atwathoma 5.7 million ni thoko mundu witu kiuga kukia mwisho Watuga ni 6 million tondu tukaya tukiongerera ingirigana tondu no turagiciarana njuge atiriri kamwe gikoyaga ndiri no riu tungeja kuria ndiri yo igathondekera ucuru igakiira ucuru ri no kiurio kega tondu no kuga atiriri handu atuge tutikoya ndiri ri twanjie kuria ndiri yo gateteithia atia nigucire yo ni point no coke uririkane maundu maya ni biblical tondu the Tower of Babel ndirathomaga ira ibuku ria Genesis twi kanitha-ini ni urari thoma Reverend Ruben Gitaona na Gaithika wa Kariobangi mwena Reverend Eutychus Muriithi na Gitonga nduge atiriri mundu gwitwo muikari wa Babeli ri one kanire mararia ruga imwe na ni maguthondeka maturubari makinyire Ngai yaro na metha githondekera city toria riu governor aigo horo wa city yo smart city andu menoru mwe ni marutaga wira munene muno na wainaga ni eroragira ni kotu no kwina level igire hena level ya tiriri kwina andu maratega ndathio njira cia utegi na hena andu riri ni twategire tukugayana nyama atia ithu twi level ya kugayana nyama aya angi ni gutega marenda guthie gute tikuga atiriri tondu nyama ni yokai na ng'anya harire muno reke tutige kuthie gutega tukuhuta tucoke haria ho tungiraiga atiriri tugayane nyama ndo ndiragayukaga wega kwina andu mararia muno kwina andu maratwika ona maithe mao matiwikaine na angi magatwika ona manyina mao ni macingo matatu aria ni njeritwo ndi wacingo matha ni mekwenda no makarorwo na njira ingi aria mawathe na yuthi na ki no ti kuga ati tandu arari kundu gutari bara to ndirari kuo na kuguo tukia mura muthamaki witu thank you aterere makugairwo ki asante kiugo kukia mwisho na mundu ajuria ndiritu muriithia karuga magitege president ni mundu woria nyitini ndoria no kiugo kukia mwisho kiugo mwisho andu ala Laikipia ni atiriri innovation we uri na undu kioneki giaku kana talanta yaku itikira gutonya Laikipia Innovation and Enterprise Program nigetha tuhote ithui turi thirikari guguteithiriria gukuria wira waku o ringi we uri na idea nondu uri naguo kindu thondekaga andu aku ni mametagia kanyamu wale idea no the program is for free you join free. It ni program ya thirikari tugwiki atia tuguteithiririe guthondeka business plan mundu renda tumukombere besha tukamukombera turehe cabs na kipi nigetha tutigirire idea yaku ni protected tukuhote gukulink na thoko tuhote gukulink na training tariu kipi marari training Laikipia Nyanyuki na Nyahururu just last week uka we mwanake uyu kana muiritu ka muthuri ka mutumia nigetha tuhote gukuhe boost ukurie wira waku thank you heba tumekwa thondeka maandamano ni uyu ate Nyahururu maandamano ni okay to do is you are right yeah ugenda kuandamana is quite in order no please mumenyithie borithi na mutigathuki indo cia andu kuandamana mungu mukora mugetumbuta it is your constitutional right ona kome na idea njega matwarire governor yes thank you nio innovation no kero ni university tuma na muthungu Isaac Mwaura muthungu wa Roiro ngai akohe kiria urenda amen niguo athungu acio mathio thakana hena muthungu mu Afrika wina gitio no ratetegera ona in fact Martin Luther ni aroireire andu airu riu nani ndiho guthugurira andu asante sana thank you muno governor wagicoka kuria Nyahururu na kuria wagithie karandi wakora muthuri utagwo Kanyugo kimugeithie muno wathie kuria ndindiko ukora ithe wa Ngeci wathie kuria mwena
wa Kangumo kore muthuri witagwo Muthoga othe mageithia muno kawe we wa Laikipia kawe wa Nyeri guothe witagwo Muhoya Tetu nikio Muhotetu is Muhoya and Tetu andu aria masetulete ku Muhotetu maumite Muhoya na Tetu mwarimu gaicũhie mugie na muthenya mwega hwaini tukorwo twi nawe thiini wa radio Inoro twina Professor Ngũgĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku tukirora maria magitinda muthenya wa umuthi mugie na ihinda riega na tuma na ithagumia muthenya wa umuthi tuthomaga ithagumia guku no nginya tugathoma ithagumia ati thimo 28 kamuhariga 16 thimo 28 kamuhariga 16 iroiga mutongoria Kirimo ni ahinyagiriria andu ake indi uria uthuire ungumania ni athanaga matuku maingi mugie na muthenya mwega amen thimo 28:16 ni kamwari thimo 28:16 indi kwa we muhonoki amen mugie na muthenya mwega